Rekei tuhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwega.
roro turingeire kiama tukorwo twi thiini wa nyumba yaku Ngai. Thank you ni undu wa gutuhe kiheo kia muoyo ithe witu tutari undu mwega no mwe tungirugamia mbere yaku ati twikite na nigetha tukorwo twiho ni twagi gucokeria ngatho na twiga gutire Ngai ungi utariĩ tawe na ni thiini wa Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Umuthi ni muthenya wa ngwatanĩro theru na nĩ ndamunyita ũgeni inyuothe mũkĩte rũcinĩ rũrũ rwega ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Rekei tũrore mabuku-inĩ maitũ ma mahoya page 147. Tondũ ũcio rĩ nĩ tũkĩrĩage gĩathĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kũimbia mũgate, ĩyo ningĩ ya ũru na ya waganu, no nĩ tũkĩrĩage ikĩrĩ na mũgate ũrĩa ũtarĩ mũimbie. Ũguo nĩ kuga tũkĩrĩage tũtarĩ na ũhinga na tũrĩ na ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Thĩinĩ ya Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo, reke igũrũ gũkenwo na kuothe kũrũhio. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Gocai Mwathani, rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Rekei tũturie ndu tũhoe na ihoya rĩu rĩa gwĩtheria page 149. Ngai mwene hinya wothe, we urehaga ũtheri maũndũ-inĩ marĩa makoragwo marĩ mahithe nduma-inĩ, nĩ ũĩ hitho ciothe cia ngoro citũ. Tũtherie na ũtwerũhie na ũndũ wa Roho waku, nĩgetha tũhote gũthiagĩra ũtheri-inĩ na tũgocithagie rĩtwa rĩaku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa nĩwe ũtheri wa thĩ. Amen. Rekei tũthomerwo Maathani na njĩra nguhĩ. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtabuthaga. Tũgũthoma maathani na njĩra nguhĩ, karatathi 156. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ: igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ: enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Amen.
Tusimame kwa sababu ya Injili, tusimame kwa sababu ya Injili. Yende wapi Ijirio? Yende wapi Ijirio Yesu yendembe? Yende wapi Ijirio? Yende wapi Ijirio Yesu yendembe? Dio mana tunasema yendembele. Dio mana tunasema yendembe. Dio mana tunasema yendembele. Dio mana tunasema yendembele. Tuguthoma Injili turia andikitwo ni Mutheru Luka murango wa 18 muhari wa 1 nginya wa 8. The Gospel according to St. Luke chapter 18 from verse 1 to 8. Page 1193 1193. Nake akimahe uhoro na ngerekano akamarute ati ni magirirwo ni kuhoyaga Ngai hingo ciothe mategutirika. Akiuga atiri itura rimwe ni kwari mutuaniri cira uria utetigagira Ngai kana agaconokera mundu. Na riri itura-ini riu ni kwari mutumia wa ndigwa, nake ni athiaga hariwe kaingi akamwira atiri ndihiria kuri mundu uria turi uthu nake. Nake akirega ihinda, no thutha agicoka akira na ngoro atiri ona itetigagira Ngai na ndiconokagara mundu, indi tondu mutumia uyu wa ndigwa ni andangaga ri ni ngumurihiria nigetha atige kunogagia ni gukaga haha hingo ciothe. Nake Mwathani akiuga atiri iguai uria mutuaniri cira ucio muru oiga, githi nake Ngai ndangirihiria andu ake aria ethurire, o aria mamukayagira muthenya ona utuku, ona angimaikaria ihinda. Ngumwira atiri ni ari marahiagiria narua, no riri riria Muru wa Mundu agoka anga ni agakora andu metikitie guku thi. Injili no irathi na mbere. Wetekio wa atumwo page 161. Wanikea 161. Nejeteketie Ngai umwe ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani mwe Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbũmbirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nigetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acithĩre memwona arĩa makuĩte, naguo thamaki wake ndũgathira. Na ningĩ tĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na Mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njĩtĩire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Kae chini. Bwana asifiwe. So tutawapeleka ihenya ya mburuguto because saa inahitajika kuwa All Saints Rokobi retirement ya mchungaji. So nilimuuliza Chidiko na nipatia nafasi kwa sababu leo tuko na fundraising na inafaa nipeane Holy Communion leo, because mkipita leo bila kupewa Holy Communion mpaka next month
So mimi ndio nitajua ile njia nitatumia, mpate Holy Communion, tufanye fundraising, tufanye 10%, tufanye collections, alafu ili ndiposa niweze kutoka hapa mapema ndio niweze kwenda. Kuna kitu very interesting ili happen asubuhi. Ben, lete kijana hapa, mlete hapa. Kuna kitu very interesting ili happen asubuhi. Mnajua ile program yetu tunakuaga huko chini. Simameni tu hapa. Tumekuwa tukirun that program throughout. Na by the grace of God, Ben amekuaga akirun that program wakiwa na mwingine anaitwa Philip. So through that program, Ben amerun mpaka hawa vijana wanajua kwamba Ben ndio pastor wao. This morning, huyu kijana aliokoka. Na akaachana na pombe, akaachana na sigara, and then alafu akashika pastor wake akuja atafute. So lazima sasa mtafute ile jina mtaniita, either muniite, lakini kanisa mtu huko juu. Amen. Kwa hivyo God bless you so much, Ben, and I'm very grateful. Mnamjua huyu kijana? Anaitwa James Keshoro. Anaitwa James Keshoro. Ule anamjua, nani mwingine anamjua? Thanks. So yeye amechange life yake, nitamwambia asubuhi. Nikiingia service, mnaona siku ingia kwa procession, there was another young girl alisema anataka kuniona, nikajaribu kumwambia ongea na leaders, akasema anataka kuongea na mimi. So tukasunguka tukaenda kwa ofisi, akaniambia ame give up and she just want to live this life. Well, amen, mtu akitaka kujua. So I had to talk to her because sina time na concentration ya kwa sababu niko na pressure ya time. So what I did, nikamwambia nitakuombea saizi na usikufe before Tuesday. Uningoje, nitakuombea, nikamuencourage mpaka akasmile. Nikamwambia please nitakuombea, ukae mpaka Tuesday, ukuje Tuesday after 1 hour with God. Tuongee, tukilemewa enda ukufe. So that young girl nikamwombea, akaenda akiwa na smile. So tunataka kumwombea Keshoro. Let's just stretch our hands na tumuombe. Mungu tunaomba kwa sababu ya James Keshoro. We pray God that you may transform him for good. Amekuwa na that desire, ukamwachisha mambo mabaya, ukamwachisha sigara, ukamwachisha pombe. Na ukamuhodhera Ben na njera ya mwanya. Mungu ambaye ulimwachisha Ben addiction ya alcohol. Na Mungu saizi right now passionately he is running the AA program. Tunamuombea Mungu na tunamdedicate. Adige Keshoro niaga tuweka ndungata ya Ngai, ule ambaye atarudisha watu kwa Kristo, wale ambayo Mungu wataachana na mambo ya dunia kama Keshoro ameachana nayo, watasema hata sisi tutaacha. And I speak the spirit ya Ngai iweze kuingia Keshoro, aweze kutransform, muondolee kiu ya mambo ya dunia. Umsaidie Mungu atore ndungata yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sasa Keshoro kupitia kwa ile license nimepewa na askofu, I accept you in this church. Na nasema kwamba you are a new person with a new name and a new life. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. I continue to pray for Ben, ya kwamba Mungu msaidie. Vile vijana wameanza kumwona as a source of inspiration, that he may experience the love of a savior. Not only knowledge accounts, not only knowledge ya AA program, but also knowledge ya kiugo yako. And skills ya kuomba ndio hawa vijana wakikuja kwake awe a source of inspiration and a source of blessing. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nataka sisi wote tusimame ndani alafu tupewe kikosho moja tamu kabisa, alafu tumsalimie Keshoro, tumkaribishe kwa church PCC members, alafu tuweze kubarikiwa. Amen. Kwaya. Emoyo Jesu emoyo, emoyo Jesu emoyo, emoyo Jesu emoyo, nekadiraina nitodo emoyo, emoyo Jesu emoyo, emoyo Jesu emoyo,
muoyo atonyaga thĩinĩ wa anake agasusa magathira mwanake akarũgĩra Jesũ nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo Jesũ muoyo Jesũ muoyo Jesũ muoyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo Jesũ muoyo Jesũ muoyo Jesũ muoyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ anake magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩ Jesũ anake magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩ Jesũ marũgĩra Jesũ marũgĩra Jesũ marũgĩra Jesũ marũgĩra Jesũ moige nĩahotaga mauge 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 nĩahotaga. Geshoro, utuambie tu vile una feel in your life. Ushaisalimiwa na upendo hivyo? Athani agoco ngũmũgeithia inyuothe niĩ ndahonokete o kayore rĩrĩa ndahonokete ngĩtwarwo nĩ mami kanitha ngĩcoka ngiuma kanitha ngĩũka na gũkũ rĩrĩa ndokire gũkũ mũmuto nĩ ndambirie kũruta wĩra no Ngai akĩnyonia ti wĩra ũcio ngũkũhe wĩra wa kũiya avocado ciene. Rĩu kuma hau rĩrĩa corona yokire ndacokire rĩrĩa mwakomaga ndathiaga mũtĩ igũrũ ngoya ikũnia ngohereria ngatua avocado ngauma nacio ngambia kwendia atumia gĩbĩcĩkũ no makwĩre nĩ magũraga ona gũkũ mũmuto no magũraga mbia icio rĩ ndiathiaga atĩ kũhũthĩra ũru ndathiaga Wangigĩ irabu-inĩ ngathi na magana ona ĩkorwo nĩ 5 nganyua gĩkombe kĩmwe bado Ngai nĩaranjĩra tiga njohi tiga bangi tiga nginya mbakĩ ici na mĩgũka ĩno nĩ ndarĩaga mũgũka wa 50 thikũ 2 andũ makarigwo nĩ kĩ ndĩreka ũguo andũ makĩambĩrĩria a Wangigĩ anake na athuri makĩambia kũria mwanake ũrĩa okaga gũkũ akanyua gakombe kamwe na ena mbia agacoka akainũka nao mageka o ũguo athuri makambia kũnyua gakombe kamwe magacoka makainũka. Rĩu he handũ harakinyire haratuĩka rĩu Ngai aranjĩra reke nũmĩrĩre ũrĩa arenda naniĩ ndatiga indo ciothe rĩu oguo nao anake a Wangigĩ othe a Wangigĩ na gũkũ mũmuto ndambia kwendia mathabuni rĩu ndatiga nginya wĩici ona kwĩ atumia gwitũ gũkũ nĩ moĩ nĩ thabuni ndĩrendia ndatiga horo wa wĩici. Asante sana, Mungu akubariki sana. Tutaongea siku ile ambayo sina haraka. God bless you. Asante, thanks. Mtupatie wimbo and then alafu watu walete 10% ndio tuweze kubarikiwa. Rĩrĩa Jesũ agacoka agere manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra magathĩra njata o ta yake warĩ noguo magathakara manage make akogania amatware gwake arĩa ega na theru
person ambaye amepeana kwa paybill in the course of the week, unahitaji ukuje tukuombee. Any other person ambaye amepeana donation yake kwa paybill, ama Mungu amekupatia to that, kuna watu wanatu support quietly, ya kwamba Mungu atatubariki. Ngai mwene hinyothe ni undu wandu ngata isisi yako. We pray God ya kwamba Mungu wabariki. Wabariki ile donation ambayo wametoa ya 10%. Ni undu wawe hoka kuu after wakati ambao umewapatia resources. We pray God ya kwamba Mungu uzibariki. Na ubariki kazi ya mikono yao, waweze kukuona katika maisha yao kwa sababu ni Mungu mwaminifu. We ask you Lord Jesus, ya kwamba Mungu waonekanie kwa zile mahitaji wako nazo. We pray God Almighty kwa sababu ile thanksgiving ambayo Mungu anafanya katika mioyo zao Mungu. Wakati ambapo Mungu umewafanyia miujiza katika maisha yao. We dedicate the 10% ile ambayo umetoa, uibariki Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante tu. Birthdays na anniversaries. Now hegitomi yago kenereroka Gai murathime wirathimagĩra rĩo kwenda Gai murathime nathimo rĩngĩ. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christian, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christian, happy birthday to you. Mungu tunakushukuru kwa sababu we ni Mungu mwaminifu, unatupatia miaka za kuishi, unatupatia miaka ya kuendelea in our marriages, oh God. Asante ni ndo wandu kata isisi yako. Asante kwa sababu yeye mama ambaye ana celebrate birthday ya mtoto wake, na watumishi wake wengine wawili wana celebrate anniversary ya marriage yao, wakikuabudu, wakikutukuza, wakisema kwamba wewe ni Bwana. You bless their marriages, you bless their children, you bless their lives. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Happy anniversary to you, happy anniversary to you, happy anniversary dear Christian, happy anniversary to you. Tutaingia kwa section ya Holy Communion, alafu tuweze kubarikiwa. Kwa hivyo kwaya watatupatia wimbo ya kuimba pole pole tukiwa tunajiandaa because of that. Tire wakwa wamehia Jesu nĩandeire auma tharabainĩ na akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia wa tharabainĩ nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩmũkũrĩkie ona korwo ndĩ kĩonje. Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe. Thirĩ wa mehia mũtharabai-inĩ nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩmũkũrĩkie. Tunapojiandaa kwa sababu ya Holy Communion, is there a person ambaye ako na extra mile envelope? Any person ambaye anataka kurudisha extra mile envelope? Tusimfungie mtu. Any person with extra mile envelope? Inywe aria moheaga mihe manyuna ma na tithero na mwana kiendano na ndo ariangi.
na mwenda kukiranira na ningi mwenda kuthie na methiere miro mukirumagirira mathani ma Ngai muthiage na njira cia kitheru gwata hindi eno kuheriria imuhokete Ngai muyoka thakaramenti eno theru ya kumuhoreria na mumborere Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe muturite ndu na uhoreri ithothe Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcirithia andũ othe nĩtũkumbũra na nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ nĩtwĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũũru nĩtũkũherana ma na nĩtũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha mũrigo wamo ndũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ irwo nĩ tha mũno tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtio na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe mareharaga mĩhia mao nama arĩa merekera kũrĩ we mamũhokete nama makĩrwo mĩhia mao aromũiguĩra tha aromũmĩrĩria aromũiguĩra tha aromũikĩrĩra na amwehereria mĩhia manyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega aromũkinyia mũthia ũrĩa ũthagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. tũtingĩeta peja ita 1 tũtingĩeta gukuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũirwo nĩ tha tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya tũnyue mũhuro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio etĩkĩra gũtũma we mwathani irwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũgwo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ hĩtio nĩ mehia itherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ o taguo amen. ithe witũ ũyũrĩrwo nĩ tha twagũthaitha mũno twenyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici ĩrĩa we wombire na ũcio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩre ciũkio kĩmbere-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩrie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarĩrwo gwake ona gĩguo gĩake nĩgetha tũigĩe mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime ũrĩa ũtukũ ciaku nĩ rũrĩa mũgate na rĩkĩa gũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩonengera arutwo ake akiuga kai mũrĩe ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa aheanĩtio nĩ ũndũ wanyu kĩoya indo ciothe nĩgetha mũndirikanage ningĩ marĩkia irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe arĩkia gũgatha Ngai agĩkĩmania akiuga nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa kweherio mehia indo ciothe nĩgetha mũndirikanage. Kwaya watatuimbia nyimbo ambazo wataendelea kuimba and then alafu tuendelea na Holy Communion. Gucagia Jesu gucia mũno nĩ ũnyendete na wendo waku nĩ mũndũ mwĩhia ndeithagio ndigagĩkwĩhia nduĩke o tawe ndigagĩkwĩhia nduĩke o tawe heaga irio cia ngoro-inĩ icio nĩ njega na nĩ cia hinya nawe ũndeithagie ũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ njĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndongorie mĩthenya yothe ũnjikaragie hĩndĩ ciothe menye na ngoro ndĩ hamwe nawe menye na ngoro ndĩ hamwe nawe ndwaraga Jesu thiĩ nawe o kũrĩa thiaga tũthiĩ hamwe
kana ndige ire inyo ire na inya wakwe ikaragia ire na inya wakwe ikaragia kedo kega no thakame era ya Jesu yaiteirwo andũ aganu watanie mwende Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega na thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ no thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri noyo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega na thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ ona korwo ndĩna mehia manene mũno ingĩthambio na thakame maninwo nĩyo Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na thakame ĩyo rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe biũ Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka amu kũrĩ na kĩnini kĩa wĩhia Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega na thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ tondũ wa thakame ĩyo nĩngũgĩa hinya thũ cia ngoro cianyera nĩngũcihota Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega na thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ thakame ĩyo nĩngũgĩa hinya thũ cia ngoro cianjĩra nĩngũcihota Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra ikĩre
nĩ kwa ihoya rĩa Mwathani ithe witũ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ, tũhe mũthĩ ũcio gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o tũrĩa twagĩrĩra matwĩhagia, twatũtware magerio-inĩ, na gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Amen. So Sunday, thank you mno Church Warden kwa sababu nilikuangalia online na katariria Kristiano wega mno ya kwamba Sunday tulikuwa tumeenda cathedral. Behalf of the bishop anataka kuwashukuru sana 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 because muli raise pesa za extra mile. So iparishetu mnajua kwamba tulikuwa na zile envelopes tulikuwa nazo, and then alafu kuna zingine muliitisha, and by God's grace tukaweza kuboost vision ya bishop, na on Sunday to raise 70 million. So in my life sijaiona pesa zikiletwa kwa kanisa zikiwa zinabebwa na magunia. Mtu akidecide kumtumikia Mungu ni jambo la maana. So tumemalizana na diocese, sasa tuko St. John's. Ukiangalia huku unaona mabati, we are very serious. So tulibomoa hiyo nyumba, and then alafu tumefence na mabati na kuna kamlango. So ukipata time, anytime utaingia hapo uone. Saizi right now ni mchanga, lakini hiyo nyumba itaanza kupanda. Zile pesa ambazo mtatupatia leo itatusaidia kwa ile kazi ambayo tuko nayo. Na plus ukitaka kupeana donation ya lori, ukitaka kupeana donation ya mchanga, ukitaka kupeana ballast, one of the things, and this is something ambayo tumekuwa tukiinteract na Idha wa Mboi ambayo kuna history ya hii kanisa vizuri. Watu wa mtu wanatakaga kufanya vitu zao quietly. In the course of this week, wakati nilikuwa najenga hii ukuta, watu walini surprise, so I'm still waiting for surprises. But for today, the first surprise ni leo. So what you're going to do, mnajua kwamba tumiaga procedure nani chairman wa development ama any other person ama MC ndiye anakujaga na lead. What we are going to do, tutaenda na cell groups. So cell groups, every cell group itasimama na mzee wao wa PCC wa kanisa. Kuliko niitane PCC alafu cell group. So kama ni Njathaine na wazee wao wa cell group, kama ni Getwamba na wazee wao wa cell group, kama ni ndio sasa within siku hiyo tukiraise 70 million tuliraise na 40 minutes, because hakukuwa na kusidikisha, hakukuwa na nini. Kama mtu alikuwa na 2 million yake analeta, kama mtu alikuwa na 1000 yake 5, hata sema ataleta 3000 alafu baadaye aleta 2000, just straight, and that is the best way kutukata ankai. Ni nani mlikuwa mmechagua lead that portion? Okay, so karibu baba Kamau, tutampatia hiyo nafasi. Na akisimama hapa huyu mzee ametoka Getwamba mko? Nani mwingine mzee wa kanisa wa Getwamba? Okay, good. Mr. Kafude utasimama hapa. Alafu watu wote wa Getwamba wapiga laini hapa. Bii tuko na 1,100, bii tuko na shilingi 10. Watu wa Getwamba please. Mnajua ninangoja wakabete. Watu wa Getwamba tafadhali. Yeah, so nitawaruhusu wa drive that please within the next 15 minutes. Tuweze kutoka hapo. Kanitha mukiriega Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. O ũguo mwerwo atĩ tũrenda gwĩka ũndũ ũyũ na haraka mũno, na ũrĩa twĩbangĩte na ũrĩa tũkoretwo tumĩte nja, tũkoretwo twĩbangĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkuoya harambĩ kũringana na matũra he ũrĩa mebangĩte, ũrĩa megũka haha. Na rĩu tũtegũte mathaa kwanjĩrĩria na itũra rĩa ya Gathangari, na nĩngũhe Ithe wa Mbui nĩgetha anjĩrĩrie. Gwĩte Gĩtuamba gĩikare thĩ mũndũ kakura. Gathangari mũkĩrega. Gũciere tumĩte nja maita matatũ mana, na ũrĩa tũgĩthondekete
nĩ ũmũthĩ ageni a gĩtĩo a Gathangari magĩũke nĩgetha acio angĩ nĩ moĩ runo rũrĩa twakĩrĩ naruo. Ũhoro ũrĩa wĩho nĩ wa gũgĩaka nyũmba ĩyo mwakĩigua mũtungatĩri akiuga, na ĩkĩrĩ na bata tondũ vestry harĩa ona gũtigwĩkaga nĩ ũndũ wa English service na maũndũ marĩa megwĩkorwo kuo nĩ mũgũkĩmona o ũrĩa gũgũgĩthiĩ na mbere. Ũguo nĩguo ngũkiuga, ũkai ngwĩciria karatathi kau ke hau. Gathangari nĩ mwĩyandĩkithĩtie ageni a gĩtĩo, koguo mũngĩũka tũrute mbeca icio haraka. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Mombatha, angĩkorwo nĩ mwakĩrirwo mwamenyire twarĩ Mombatha, twaikarire thĩ tũgĩcira tũkiuga o zone ĩtũrehere 100 na tũkĩrĩ na 5. Koguo Gathangari ndĩrenda mũnengere 100 tũtanagĩikara thĩ. Ambĩrĩra ũkai nĩ mwĩũĩ, na ndiũĩ kana nĩ marĩtwa mũrenda ngĩtane. Jenny Wanjirũ wa Njaũ ũngĩrĩ haha, twĩna Chege wa Kabetu, twĩna Mĩrĩ wa Ng'ong'oi ndakuona, twĩna Mario nĩ mwĩhaki, twĩna Mũirũrĩ wa Mũthithi. Thank you very much. Icio nĩ 10,000. Na twĩna nĩ Jenny Njenga, ndiũĩ kana nĩ agĩtũmanire. Nacio nĩ 10,000. Asante sana. Mĩrĩ Ng'ong'oi nĩ atũhe ciringi 4,000. Asante sana. Onake nĩ mwĩhaki. Thank you very much. 10,000 shillings. Mũirũrĩ, twĩna Jenny Njenga nĩ agũtũmire. Peter Ng'ang'a cigana 22 hamwe na cio kĩrũgame hau. Ũyũ etagwo Mũirũrĩ wa Mũthithi, na Jenny akĩrĩ tatawe no ndanakĩmũtũma. Ũrĩa Mũirũrĩ ekĩte nĩ atĩ acokete mũhuko akona 22 na nĩcio atũrehere. Asante sana. Icio hatirĩ ciakĩrĩ arehe icio cia Jenny, tũkiume hau. 22 icio cia Mũirũrĩ. Rĩu nĩ niĩ Jenny. Wĩte Jenny. Jenny Jenny akũndũmĩte na 10,000 na niĩ rĩu baba kahoro ndĩna 10,000. 20 na cia haha baba. Asante sana. Ucio nĩ baba na Jenny. Hũra irũhĩ. Walter Mbuthia ndiũkae gũkũ, he mũndũ atũmĩte. Na twĩna mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Ken Mbuthia. Ken na ciringi 7,000 cia Ken. Asante sana. Twĩna mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Jane wa Gacuhĩ marũmanĩrĩire na Evans Karanja. Wa Gacuhĩ na family yake nĩ matũhe 10,000. Asante sana. Evans Karanja 10,000. Makofi 10,000 cia Karanja. Twĩna Steve Kaigai na nĩ wa Kinyanjui nĩ atũhe 1,000. Asante sana. Anita Honest Kahoro nĩ arutĩte na niĩ rĩu
ciringi 10,000 hurirai Mundu wa mwalimu makofi 10,000 tukirehe baba rehe 10,000 Mundu wa mwalimu 10,000 andu acio angikorwo andu agathangari meha andu aya angi kaya andu aitu mathamire ini Njoroge wa Basha 1,000 maitu haha 2,000 makofi Kimani 500 300 Madam Njoroge 1,000 Maina wa Kabeto 2,000 Madam Ngere 500 Henogi uyu no maitu ni aroka ucio etagwo nyina wa Kahoro nĩanengere mũriũ 1,000 asante sana tukimuongerere okay jathaine nimeharia maina muthenya gocho niĩ ngwĩtia andũ a Njatha-inĩ twĩna Mrs Charles nĩ ithuĩ tũkũhetwo wĩra ũcio wa andũ a Njatha-inĩ ngũmagweta rĩu mwambie gũbanga raini twĩna Duncan Kamau tana DK twĩna Joyce Jerry Tairũ nĩwe ũcio wĩ hau twĩna Mama Garama tana wa Susana twĩna Machatha Kĩhara twĩna Rachel Nut twĩna Ben twĩna Mitsuki Mũngai twĩna Wambui Caroline twĩna Mama Thairũ Kĩhũmbũ Tabitha M Elizabeth Jerry tobe twĩtie acio list ĩno ya Njatha-inĩ nĩ nene Bwana DK 10,000 Ndagĩtarĩ Mũngai Reverend Mũngai nĩatũmanire 10,000 M-Pesa-inĩ aya nake Joyce Jerry nĩatũhe 4,000 thank you Rachel Noti 5,000 thank you Mr. Ben 10,000 thank you Mama Kamau Mena Kamau wake 10,000 thank you so much Wambui Caroline 5,000 thank you Jerry Sarun 3,000 thank you so much Elizabeth Gathoni 5,000 thank you Mesuki Mungai 2,000 M-Pesa thank you so much Mashala na Wajiro wake 10,000 thank you so much Wawainaina 2,000 thank you Mrs. DK the big boss 5,000 thank you so much tũgũkinyĩte Njeri wa Saruni na thengio nĩoka twathi Ruce wa Njĩra tũthiĩ Paris wa Ben tũthiĩ Esther Jonjo Ruce Kamau Eda wa Gesi Njung'e Ng'ang'a kĩndũ kĩega Esther Jonjo nĩoka 2,000 thank you so much Faith Nyambura Ann Wanjirũ Faith Wambui Sarah Nyokabi Ann Kamau
Ivanganga, Waigwe, na Ruse Wambui. Ruse Girigere, thank you so much. Mr. and Mrs. John Kamau Giridano, thank you so much. Wamahada Isyo Igere, thank you. And Giridano, thank you so much, Mr. Jerry Girikomi, thank you so much. Aratwira ena murata onaga online na ni atumana ngiri 10 cio muthi. Thank you so much. Sera Nyoka V ngiri 1, thank you. Thank you so much, 2000. Warira ngiri 2, thank you so much. Na Faith 500, thank you so much. Ruse wa boy, thank you so much, ngiri 1. Nile ndutire ciakwa ndarata ciingĩha hena andũ matokĩte marĩ ageni tũtetĩtie acio angĩ njatha-inĩ ici ciakwa ngiri 9 aya ũkũhe mũndũ wa njatha-inĩ wa gĩtigwo rĩu nĩ ihinda rĩaku ũtũikĩrĩrie gĩkabu gĩkĩ kĩa njatha-inĩ niguo gĩtwarwo kũrĩa vestry tũkĩmenye njatha-inĩ maruta mbia cigana njatha-inĩ arĩa metere rĩu tũtigũcigweta ũkai no gũikia tũthiĩte tondũ tũcereirwo Nyakeo, thank you so much. Wades, thank you so much. Tony 2000, thank you. Gathoni, thank you so much. Nemoke. Thank you. Mr. Chairman, dola tatuarikia hena umwe, hena gicuru aumite service iria tukorwo nayo kuria. Thank you muno gicuru. Thank you so much. Jatha-ini dola tamathi. Hello. Okay. Rĩu twĩ Rũriĩ. Mr. Karanja Rũriĩ. Okay. Karanja RZ Rũriĩ. Ũrĩa kanitha andũ a Rũriĩ o ta ũrĩa twebangĩte nĩ ngũria Mr. Kambo ukuje uria twebagite tafadhalini andu aria twathurite ukai Hello. He uria twebangite twathiaga he kiria twatuanĩire na no thome andu aria monete Mr. Kambo. Twina George Thairu ciringi 500 Ngei 2000 ni 4000 Ngei. Mr. and Mrs. 22 5000 4000 22 o mundu. Mr. and Mrs. Ngei. Twina RZ 1000 Mr. Madhu 1000, Mr. Kaigai Wilson 1000, na Mzanangu shiringi 2,000, na Charles shiringi 1,000, sioka 10,500, na icio ingi Mr. Kambo ongerera ni shiringi 15,000. So ano uguo. Okay, wa Morina kia rauga atumitwo ni andu atatu sioka ciringi
Okay, wa Morini na ciringi 2,000 na agatumwo nĩ andũ angĩ Miss Ng'ang'a, Mr. Thairo na Helen Kariuki ciringi 4,500. Rorie mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ekuo. Uyu wa ndwaru ciringi 3,000. Rorie, twĩrorie mũndũ wothe warorie no oke haha mbere tafadhalini, mũndũ warorie. Rorie. Wa Mũrĩnga ciringi 8,000 na arata ake 3. Mr. Thairo ciringi 1,000. Chris Mũgũkũ 2,000. Mr. Mbuthia 2,000. Hena mũndũ ũngĩ warorie. Gũcie tuhana ũguo. Asanteni sana. Mungu ambariki. Gĩtuamba njatha agĩtuamba sorry. House gĩtuamba. Kidogo. Thank you mũno. Andũ a Gĩtuamba. Andũ a Gĩtuamba nĩ mũĩra twarĩkanĩire na inyuĩ na andũ a Gĩtuamba please he ũndũ twarĩkanĩire na inyuĩ. Dan Thũmbĩ nĩ atũreha ciringi 3,000 please. Kabuthia nĩ atũreha ciringi 10,000 asante sana. Mũirĩtu wake nĩ amwĩkĩra ciringi 1,000 asante sana. Andũ a Gĩtuamba. Gĩtuamba. Ici nĩ cia Charles Kamau Ngarama ciringi 10,000 asante sana. Andũ a Gĩtuamba nĩ ndĩrageretie kũngania mbeca kũrĩ o hamwe na ciakwa ciringi 33,500 ci hau kabũ-inĩ. Ũyũ nĩ ithe wa Thairũ ciringi 5,000 asante sana. Andũ a Gĩtuamba please tafadhali. Mũtungatĩri nĩ arathiĩ tafadhali. Thengiũ mũno wa Pore ciringi 1,000. Thengiũ mũno Jerry ciringi 1,000. Haya. Thengiũ mũno mũtumia wa Charo ciringi 10,000 asante sana. Itũthiĩte 1,000. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno Wabona ciringi 1,000 asante sana. Ciringi 500 asante sana. Na mũirĩtu wake ciringi 500. Tumia akwa nĩ ekũndũmĩte na ciringi 1,000. Haha. Ciringi 2,000 kuma gwĩ Thairũ. 1,000 kuma gwĩ ithe wa Kĩhara. Yatũmĩtwo nĩ mũtumia wakwa na ciringi. Okay, njĩtĩra kĩbara. Overseas. Meharagĩria haraka ũyũ agĩcaria. Okay, ciringi 1,000 kuma kwĩ mũtumia wakwa. Andũ a Gĩtuamba nĩ mathira kweri? Nĩ mathira? Mũtungatĩri gĩkabũ gitũ gĩtarwo wega. Andũ a tũtanahota gũkinyĩra rĩ nĩ tũkũmakinyĩra o kahora kinya tũigananie mbeca na andũ arĩa angĩ. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Overseas. So overseas kuna wale wako? So Ndongo Angegosho 5,000. Any other overseas? Hapana, usimharakishe. Friends wa overseas. Rose ninajua kwamba kuna mtu anaitwa Kendo Kiega Njunge Ng'ang'a 2,000 ya Njathaine, kwa hivyo utaingiza huko ya Njathaine nisichanganyike. Baba Esther 10,000. Alafu 10,000 zangu nita drop kwa paybill. God bless you so much. Simunipigia makofi kwa imani. Any other person? Friends wa overseas? Friends wa overseas? Friends wa overseas? Kiswahili.
Ilikuwa ngapi mlihesabu? Okay, English. Iko. He andu ndatiga thutha. He mugeni utarehete. Okay. O tukimenyaga ithabu rĩrĩa rĩathio o kũringana na itũra nĩ gũcokia ngatho kwĩ matũra macio mothe nĩ ũndũ wa gũcokia spirit ya itũra na o mũndũ harĩa ekũnyitĩrĩire ndacokia ngatho. Asante sana. So asante sana Baba Kamau, asante kwa sababu ya idha wa Mboi na the team ambayo tuliwapatia hiyo responsibility ya kuorganize. It is just the beginning to make sure kwamba hii nyumba imepanda vizuri, na najua kwamba coming Sunday najua kwamba kuna watu ambao watakuja alafu muone commitment yao pia. So Mungu aweze kuwabariki. Nimeshukuru kwa sababu ya matoleo zenu. Alafu tuweze kubarikiwa. Tutapewa wimbo, tusimame sisi wote tupewe wimbo. Alafu some of us to release and then alafu tuweze kubarikiwa. Wacheni kwanza niwaombee. Mungu wetu wa mbinguni, kwa sababu zile ambazo zimetolewa na watumishi wako Mungu, asante kwa sababu ya kuwasaidia, wakajitolea kwa roho zao, wakajitolea kwa mioyo zao, wakajitolea kwa mafikira zao, wakajitolea kwa maombi, na wakajitolea kwa kutupatia moral support. We pray God that you may open heavens, and especially kwa wale ambao wanatafuta, wanajaribu kukusanya resources ili ndipo waweze kusupport hii project. Wabariki Mungu kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Wasaidie, waonekanie katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Oh, nilikuwa nafikiria mumesimama. Kumbe anajiongelesha. Mjipigia makofi because of that. Amen. May God bless you. Nitaalika le leader Grace atupatie notices. And then after that mtasikia neno la Mungu. Na ngwenda ku apologize. Zile pesa tumeraise right now, tumeraise 391,000. I'm very sure by the time ifike Sunday itakuwa imefika 500,000 because tumebakisha tu 109,000 alafu tuweze kubarikiwa. Before Grace aongee, ninajua kwamba tumekuwa na challenge ya time. Sometimes munapitisha tunapitisha, kwa hivyo we apologize for that. So leo ni 12 tukisha tangaziwa tutoe sadaka by 12:30 mtakuwa mumeenda home. Amen. Mkitaka kuhang out hapo nje kidogo kuongea mtakuwa na all that time, but we will try as much as possible to make sure kwamba tuta keep time. Amen. God bless you. Muriega mwathani agoshwo. Mwega nĩ ngwenda kuoya mweke ũndũ mũnyite ũgeni handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha, na makĩria nyite ũgeni ageni arĩa matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Akorwo wĩ mũgeni tafadhali ĩtĩkĩra kũrũgama na nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Twĩna mũgeni kwaya. Nitwendete ageni arĩa matũgenagĩra, mũgeni witũ wĩigue wĩ mũciĩ. Nitwendete ageni arĩa matũgenagĩra, mũgeni witũ wĩigue wĩ mũciĩ. Wĩigue wĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ mũto wamũkĩre ngeithi
Gĩcũrũ nĩ tondũ wa gũka gũthoma na ithuĩ na ndĩ na marĩu nĩ arĩnyitanagĩra na ithuĩ. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ: Tuesday nĩ gwakorwo na One Hour with God thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior Citizen magathoma Wednesday thaa 3 gũkũ kanitha-inĩ. Mothers Union twĩna Dinner Fellowship ĩrĩa gakorwo kuo Wednesday thaa 8 gũkũ kanitha-inĩ. Kama nĩ ratũmenyithia atĩ he fomu njĩrĩga kwanĩrĩra ya kũgimario gwa tũmwana, na arĩa maroragia chairman fomu rĩu kwĩna ingĩ na ciĩna Solomon, koguo ũrĩa ũbataire nowe kuma gwĩ Solomon. Na agacoka Maina koiga nĩ ekwenda gũcemania na athuri othe mũtithie hanini thutha wa service, nĩ kũrĩ na maũndũ maigana ũna arenda kũmũmenyithia. Sunday school, Sunday church service nĩ gakorwo kuo mweri 27 ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ, na ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni makĩũngania mbeca cia gwĩka projects ciao, na nĩ maratũria kana arimũ nĩ mararia aciari makahe ciana rũtha mũthenya wa Saturday ciũke thaa 9 nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. Koguo ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni funds drive ĩyo ĩrĩa gakorwo ku mweri 27 gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ. Evangelist Joshua nĩ atwĩtĩire graduation yake, ceremony yake ĩrĩa gakorwo kũrĩa St Timothy Anglican Divinity College grounds kũrĩa Waithaka Kagira mweri 25 wakorwo kwĩ Friday mweri wa 11 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ atwĩtĩire ithuothe na agacoka agatwĩra agakorwo na cai gũkũ kanitha kũrĩa Church Hall mũthenya wa Saturday, the following day Saturday kwambĩrĩria thaa 8. Ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni. Mothers Union ya Diocese ya Mount Kenya South nĩ maratũmenyithia nĩ wakorwo na girls counseling program ĩrĩa ĩgakorwo kuo kuma mweri 12 wa December kwambĩrĩria thaa 8 nginya mweri 16 nĩguo gwakorwo na graduation thaa 8 kũrĩa ACK Bishop Kariuki Academy. Makoiga kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200 na hena fomu ũngĩoya kuma kwĩ chair lady angĩkorwo no wende mwana waku athiĩ counseling program ĩyo. Fomu nĩ ciringi 200. Marĩhi ma gũikara kũu ihinda rĩu nĩ 4,500, ciothe igoka 4,700. Koguo angĩkorwo no wende no wone chair lady na nĩ egũgũtarĩria makĩria. Tũnemenyithia cia ikuũ 2 nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa engineer Godfrey Ngere Ng'ang'a wa Mbarĩ ya Thitha kĩrĩa kĩonekire mweri 10 mweri ũyũ. Family na arata nĩ maracemanio mũthenya tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko nĩ Friday mweri 18 kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ gwake mũciĩ Mararo Kabete. Nĩ gũkorwo na service ũmũthĩ thaa 9 gwake mũciĩ na nĩ tũnyitĩtwo ũgeni ithuothe. Handũ-inĩ ha family nĩ Douglas Mwanĩki Ngere. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Margaret Njoki Mũngai kana wa Kĩmũhu, nĩ member wa ũtheri wa Mwĩmuto namba 1118 kĩrĩa kĩonekire mweri 8 mweri ũyũ. Nĩ nyina wa Mary Jerry Mũngai kana Jerry Kadogo. Arata na family nĩ maracemania kwa Jerry kũrĩa kwa Watabi plot Mwĩmuto hakuhĩ na Epic Apartments kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko marĩa magakorwo kuo mweri 17 Aramithi mũgũnda-inĩ gwake Kitengera Kishaju County thaa 6 cia mĩaraho. Nĩ twĩtĩirwo gĩthomo ũmũthĩ thaa 9 kũu kwa Jerry Kadogo Rũriĩ. Handũ-inĩ ha family nĩ Mary Jerry Mũngai. Thank you. Maũndũ marĩa tuma namo na ndĩramenyithio atumia tũtithie hanini thutha wa service. Thank you. Thank you, Rĩrida Grace. Nĩgetha tũrute mĩhothi itũ ya kwĩyendera, tũine rwĩmbo namba 42, Mwathani we ũhonokanagia. 42. Mwathani we
honokanagia mwaki waku torere wikorokerie kĩheo gĩaku mwaki waku torere nũthĩkuona kũgũrũ wikorokerie rũmũtheno wĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ mwaki waku torere toria erija wamũcokeirie mwaki waku torere tũthikĩrĩrie mwathani watha mwaki waku torere mehia macino ngoro-inĩ citũ ũtũthĩrĩrie na riri waku nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ mwaki waku ũrere tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha mwaki waku ũrere ũtigane na mĩtugo mĩũru mwaki waku tũrere tũtigane na njĩra cia ndũmo mĩthiĩre itũ ĩkũgocithagie mwaki waku ũrere ũgũtungate twĩna ũcamba mwaki waku tũrere ehia metĩkĩrio mahonokie mwaki waku tũrere wĩtĩkĩrĩtwo twĩkĩgongona nĩtwĩnyihia magĩraku wathani twakũhoya ũtũigue mwaki waku tũrere. Mwathani o toguo twahoya atĩ mwaki waku tũrehere noguo twahoya Mwathani ũtuĩke wa kwamũkĩra indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku twacineana moko-inĩ maku ũtuĩke wa gũcitherithia na nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ wa injiri cithi o ta ũrĩa we ũrĩciatha. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa mũndũ wothe watambũrũkia guoko gwake kũheana, nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũrĩa waga. Twahoya Mwathani atĩ nĩ ũgũtuĩka wa kũhingũra ndirica cia igũrũ na nĩ ũgũtuĩka wa kuonekanĩra o ũmwe witũ Mwathani, na nĩgetha tũgĩũka nyũmba yaku tuone gĩa gũkũrehere na nĩgetha tũhote gũkũria wĩra waku. Twagĩcineana moko-inĩ maku rĩu tuĩke wa gũcitherithia na thakame ya mũrigo Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ ngatho mathaa ma mĩaraho nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe tũigue kiugo gĩaku. Mwathani ũkorwo tũiyũrie na roho waku, ũtũhingũre matũ maitũ ma ngoro gwata ma mwĩrĩ, na nĩguo tũigue ũkĩaria na ithuĩ. Ndathimanie ngũkĩaria ũhũthĩre o ũrĩa we ũkwenda, na nĩguo ndũmĩrĩri ĩkinyĩre andũ aku ta ũrĩa ũkwenda maigue. Tũrathime tũkĩigua ona ĩgĩkinyĩra andũ aingĩ Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Na nĩ rĩrĩa Jesũ Kristo twana tũcokia ngatho. Tũikare thĩ. Mũrĩega rĩngĩ. Na ndĩmwĩre ndĩ mwega mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ wa Mwathani. Ha marĩtwa nĩ Joseph Ng'ang'a, na nĩ ngenagĩra Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia akandekera mehia. Nĩ ngatho mũno ngũcokia kwĩ Ngai ũcio nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa njĩkĩte. Ngatho icio ingĩ nĩ kũrĩ mũtungatĩri nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ. Ona ngatho icio ingĩ nĩ kũrĩ leaders aitũ nĩ tondũ wa kũgana na ithuĩ gĩthomo.
gũtũgae gĩthomo ona Ngai gũtũthomera wega. Ciugo iria ngwenda twĩcirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciugo cia rũgano rwaririo nĩ Jesu Kristo akĩheana ngerekano ĩgiĩ mũtumia ũmwe warĩ wa ndigwa wagiginyĩtwo nĩ mũndũ kinya makagĩa thũ. Na gĩtũmi gĩa ciugo ici Jesu rĩrĩa eraga arutwo ake endaga magĩe na ũhoro ũcio wa kũhoya mategũtigithĩria ta ũrĩa tũthomeirwo. Na rĩrĩa Jesu aheanire ngerekano nĩ amaheire rũgano rũu ta ũrĩa twĩrirwo, ũhoro wa mũtumia ũcio nĩ athiaga harĩ mũcirithania ũmwe wetĩkĩtie mũno. Gĩtũmi gĩa kuga nĩ etĩkĩtie nĩ tondũ we ndetigĩrĩte Ngai ona kana andũ ta ũrĩa tũthomeirwo. Koguo we onaga hinya wake nĩguo ũramũhotithia gwĩka maũndũ marĩa ekaga o mũthenya. Onaga ũũgĩ wake nĩ mũiganu gwĩka maũndũ macio ekaga o mũthenya. No mũtumia ũyũ ũmwe nĩ athiaga o mũthenya atekũnoga, akamũrokera, akamwĩra ndĩhĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthũ nake. Ũndũ ũcio ũratũruta atĩa rũcinĩ rwa mĩaraho ya ũmũthĩ? Ũndũ ũrĩa ũratũruta wa mbere nĩ atĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai ekaga tũtarĩ ũhoti wamo. Ta ũrĩa mũtumia ũyũ nĩoĩ atĩ kĩhoto gĩake kĩrĩ igoti-inĩ harĩ mũcirithania, na koguo ndarĩ hĩndĩ angĩhotire kwĩrũĩrĩra. Ithuĩ ta ciana cia Ngai, Ngai aratũruta atĩ maũndũ mangĩ tũcemanagia namo nĩwe wa gũtũrũĩrĩra. Mbara cia mũhuro wa riũa nĩwe wa gũtũrũĩrĩra. Maũndũ maingĩ marĩa twaneciria no tũhote tũtingĩhota Ngai atarĩ ho. Maũndũ maingĩ marĩa twaneciria na ũũgĩ witũ atĩ twĩ na ũhoti wamo rĩmwe nĩ matũkĩragia hinya. Na koguo Ngai nĩwe wa gũtũrũĩrĩra. Thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai nĩwe wa gũtũrũĩrĩra. Hihi nĩ ũkoretwo ũkĩgiginyana mũthuri agarũrũke kana mũtumia, no hinya ũcio wa kũgarũra wĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Koguo tiga gũkua na depression, tiga gũkua na pressure ũkĩgeria gũcenjia maũndũ marĩa matangĩhotekeka. Hinya ũrĩa ũhetwo kĩrĩkanĩro-inĩ no hinya wa mahoya. Wahoya nake Ngai arute wĩra wake. Hinya ũrĩa tũhetwo ta rĩu ũguo kwĩna ng'aragu nĩ hinya wa ihoya, tũcoke tũũkĩre tũharĩrie mĩgũnda na tũhande. No hinya wa kuuria mbura na gũkũria nĩ wa Ngai we mwene. Koguo ũndũ ũcio ũgatũruta atĩ maũndũ marĩa mothe tuonaga magĩtũgĩtĩra hinya, Ngai nĩ mũtũrũĩrĩri. Tondũ rĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ amenyete hitho ĩmwe atĩ mũthuri ũrĩa ona e mũũru mũno, kana mũtumia ũrĩa mũcirithania ona e mũũru mũno, nĩwe ũhetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũhe kĩhoto. Na ithuĩ ona twarĩkia kũhanga mũno na gũcanga tũgĩcaria maũndũ maingĩ, rĩrĩa twenda ũteithio, Ngai ona arĩ haraya atĩa, arĩ hakuhĩ na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ twaturĩirwo njĩra ya mahoya. Augire hoyai na nĩ mũgwĩka atĩa, nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, tũringaringa na nĩ tũkũhingũrĩrwo. Koguo ũcamba ũcio ũgatũririkania atĩ tũngĩmatha ũthiũ wake, Ngai nĩ mũtũrũĩrĩri. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda twĩrute nĩ ũhoro wa wĩtĩkio. Mũtumia ũyũ nĩ arĩ na wĩtĩkio mũiganu, kana nĩ anyitĩrĩire wĩtĩkio atĩ kĩhoto nĩ gĩkuoneka. Nĩ maigana we wanjagia kaũndũ ũgacoka ũgakua ngoro. Nĩ maigana wanakorwo na kĩroto wanyũrũrio ũgakua ngoro. Nĩ maigana waneciria nĩ ũgũthiĩ haraihu, no wacemania na kaũndũ wenyenyio hanini ũgatiganĩria. Nĩ maigana waneciria nĩ ũrũgamĩte wega, no huhukanio cioka ũgakorwo ũkĩgwa. Tũrĩ Akristiano, ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo naguo mũrũmu mũno nĩ wĩtĩkio. Tondũ ona igũrũ tũthiaga na njĩra ya wĩtĩkio, Mwathani arogocwo. Na koguo rĩrĩa tũngĩnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio, no kinya tũgatuĩka andũ a kũhotwo. Mũtumia ũyũ nĩ arĩ na wĩtĩkio mũrũmu mũno atĩ niĩ kĩhoto gĩakwa nĩ gĩkuoneka. Ũmũthĩ ũyũ maũndũ marĩa ũrũgamĩtie mbere ya Ngai, kĩrĩa ũrabatara gwĩkĩra, ngia ya maũndũ macio gwĩkĩka nĩ wĩtĩkio waku we. Warĩkia kũhoya no kinya ũgetĩkia atĩ mahoya macio hoete, atĩ mathaithana na maũndũ marĩa ũneanĩte mbere ya Ngai nĩ mekũhinga.
ũngĩhoya na wage gwĩtĩkia matingĩhinga. Jesu oigire ũngĩkorwo na wĩtĩkio, ona ũngĩkorwo wĩ mũnini mũno ta kabegũ karĩa kanini, na wĩre kĩrĩma gĩthenge no gĩke atĩa, no gĩthiĩ. Mũtumia ũyũ rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro ũcio angenagia mũno na rĩrĩa ngũthoma mahinda mangĩ, tondũ nĩ nyonaga wĩtĩkio wake ndwatingĩarĩrĩire. Ũgwĩciria nĩ maigana anaconoka, akinyĩte mũrango-inĩ cira wake ũgateng'ũrwo, akinyĩte mũrango-inĩ agakorwo na ũrĩa ũngĩmũcirĩra ndarĩ na bata nake. Ũgwĩciria nĩ maigana hihi athekereirwo nĩ andũ na akĩonwo te kĩrimũ. Ũgwĩciria nĩ maigana ahũthĩrire mahinda make na indo ciake agĩcaria gũkona kĩhoto. Ithuĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũnoge nĩ kũhoera maũndũ marĩa twarũgamia mbere ya Ngai? Ithuĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũnoge nĩ gũtungata ciana iria Ngai atũhete? Ithuĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũnogio nĩ gũtungata mĩciĩ itũ? Ithuĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũnoge nĩ gwĩka ciĩko njega ta Kristiano? Ithuĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũkanoga narua? Nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ marĩa magocithagia rĩtwa rĩa Ngai. O rĩrĩa mũtumia ta ũyũ aingĩrire kĩrĩkanĩro-inĩ na kĩrĩkanĩro gĩkĩandĩkwo, nĩ kwarĩ maũndũ maingĩ marĩ hamwe, ona no kũrĩ mabuku mangĩ arĩa maneka theology matekĩrirwo thĩinĩ wa mabuku maya, ta marĩa twĩtaga deuterocanonical books, tũmetaga ũguo na gĩthũngũ. Nĩ mabuku meho marĩ na ũhoro ũngĩ, na koguo nĩ maũndũ mathuranirio. Na koguo kũingĩra ibuku-inĩ ta rĩrĩ rĩa Ngai na kĩririkano ti ũndũ mũhũthũ. Nĩ kĩo kĩnene mũno mũtumia ũcio aratuonia gĩa gũkorwo anyitĩrĩire maũndũ make. Ithuĩ maita maingĩ tũrekanagia maũndũ o rĩo, no nĩ tũrenda twĩrute mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ wega kũrũgama na ũrĩa wĩtĩkĩtie. Makĩria na mahinda maya ma marigĩrĩrio, mawĩtĩkio nginya ma ngoro citũ nĩ mekũgerio, mawĩtĩkio ma ũhonokio witũ nĩ mekũgerio, tondũ nĩ akinyĩte hau. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ndereti nĩ cingĩhĩte, ahunjia nĩ maingĩhĩte, anabii nĩ maingĩhĩte, na ũririkane thĩinĩ wa andũ acio nĩ kũrĩ a Ngai, nĩ kũrĩ a mwĩto wa Ngai, nĩ kũrĩ a mwĩto wa gwĩtwo nĩ andũ, na nĩ kũrĩ a mwĩto wa o ene. Koguo kũrĩa guothe ũraigua kiugo, nĩ wega ũgĩage na roho ũmwe wa mũrũgamo, atĩ maũndũ marĩa we ũĩ nĩ mo na nĩ mo mama, tondũ ona nĩ kũrĩ kinya makoragwo na hũhi na kĩrĩkanĩro. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtingiaria maũndũ marĩa wanaigua. Nĩ kũrĩ andũ maũhanagia nginya na ciama iria ciandĩkĩtwo ciĩkĩkire. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũgarũra ũthiũ wa kĩrĩkanĩro gĩikare ta ũrĩa o makĩonaga. Koguo nĩ ihinda rĩaku ta mũkristiano. Twaingĩra ũndũire-inĩ witũ kwĩna mĩtugo mĩingĩ mũno. Nĩ kũrĩ ũndũire ũrĩa mwega na nĩ kũrĩ mĩtugo ĩngĩ ya kũhĩtithia njĩra. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kũmenya mũciĩ waku ũkũrũgama ha. Nĩ maũndũ marĩkũ we ũkũrũmĩrĩra mangĩguna mũciĩ waku? Nĩ marĩkũ ũkũregana namo magũte njiarwa ciaku na mũciĩ waku? Nĩ ihinda rĩa kũmenya atĩ rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩrĩa rĩagereire arutwo a Jesu, atĩ ona igũrũ tũtikũingĩra oro ũguo, nĩ tũkũgerio mũno. Na koguo okorwo we wĩ mũndũ wa kũigua ũmũthĩ haha nĩho hega, rũciũ nĩ harĩa, wahota kũhobanĩrio. Ũngĩrora thĩ ũrĩa ĩrathiĩ, ihinda rĩrĩ andũ mena marakara maingĩ mũno na matũkũya, nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa andũ mararia ciugo ndũrũ mũno. No ũcemanie na mũndũ akwĩre kĩũndũ, na ũngĩkorwo wĩ wa kwenyenyeka nĩ ũkũhoteka, ona nĩ ũkũrwara. Nĩ ihinda rĩa kũmenya kwĩhanda harĩ Ngai na kũmenya we wĩ ũ na kũrĩmĩra wĩtĩkio ũcio. Ũndũ ũrĩa wa mũthia ngwenda twĩrute nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ we nĩ wĩkũraine. Mũtumia ũcio nĩ ekũraine harĩ andũ arĩa angĩ othe a itũũra rĩu. We hihi nĩ ũkoragwo wĩkũraine, kana harĩa wathiĩ ũikaraga ũgacenjia o ũrĩa rĩera rĩcenjagia. Nĩkĩ gĩgũtũma njuge mũtumia ũcio nĩ ekũraine? Tondũ hihi nĩ andũ aingĩ marĩ thutha wake kana mbere yake mageretie gũcaria kĩhoto, no tondũ mũcirithania ũcio mũũru
nĩomĩtie ngoro yake makĩeherera. No we ekũranire nĩkĩ? Tondũ arĩ mũndũ wa mwanya, hĩndĩ ciothe arĩ mũndũ wa gũthingata. Nĩ ũgwĩkũrana mĩtugo-inĩ yaku-rĩ, nĩ ũgwĩkũrana thĩinĩ wa ũkristiano waku-rĩ, nĩ wĩkũraine thĩinĩ wa mũciĩ waku-rĩ, nĩ wĩkũraine thĩinĩ wa mĩario yaku-rĩ, nĩ wĩkũraine. No cia kwaria na cia gũtumia, no ya kũrĩa na ya gũte, kana no harĩa we wekora. Tondũ nĩ wega gwĩkũrana, nĩ wega kũgĩa na ngũrani, nĩ wega kũmenya atĩ wagĩa na ngũrani ũrũgame na mũrũgamo ũrĩa mwega, ona gĩtĩo nĩ kĩonekaga. Rekei tũtuĩke andũ mena mũcamo ũrĩa mwega, andũ mena ngũrani, andũ mena mũrũgamo ũrĩa ũgũtwerekeria njĩra njega. Tũtuĩke andũ a gwĩkũrana. Ũgwĩciria mũtumia ũyũ angĩahanĩte arĩa angĩ-rĩ, hatingĩarĩ bata wa kũigua. Nĩ tondũ wa gwĩkũrana na kũmenya atĩ maũndũ marĩa atangĩhota me guoko-inĩ kwa mwene hinya wothe. Na Ngai ngwĩtĩkia nĩwe wahutirie ngoro ĩrĩa ĩkĩororoa. Koguo tuĩka mũndũ wĩkũraine, no tuĩke mũndũ wa kũrongoria ũndũ ũrĩa ũkwenda na kĩo mũno, na makĩria tũrongorie maũndũ marĩa mega, na makĩria thayũ, na tũthingate. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũhonokia witũ, rekei tũhoe. Na rĩu Mwathani nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo kĩu twaigua, nĩ tondũ gũtũhe ũhoro ũcio wa gwĩkũrana na gũkorwo tũrĩ andũ mena ũcamba Mwathani wa gũthingata maũndũ. Mwathani nĩ thengio Mwathani Jesũ, tondũ kiugo kĩu nĩwe wakĩaririe. Na rĩu Mwathani ũmũthĩ nĩ gĩatwarĩria atĩ tũgĩe na ngũrani, na makĩria rĩrĩa tũgũthingata maũndũ tũtikenyenye Mwathani. Mwathani ona ũhonokio ũrĩa watũheire ũrĩmagĩrĩre o hĩndĩ, no tũteithagie kũũrĩmĩra. Tuongagĩrĩre hinya Mwathani, ndũkanareke tũrwo nĩ hinya ona kana twenyenyio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Ĩndĩ tũgũthingate kinya mũthia Mwathani. Onamo maũndũ marĩa tũhoyaga twĩ gũkũ thĩ, tũteithie gũthingata na kũhoya mũno harĩ we. Tũteithie ona rĩu ũtũrathime, tũgĩcoka kumagara ũtwarane hamwe na ithuĩ na ũtũrathime. Na thĩinĩ wa Jesũ Kristo twanatwacokia ngatho. Amen. Thengio mũno nĩ gũthikĩrĩria na mũrathimo. Amen. Jesũ nyongerera wĩtĩkio, Jesũ nyongerera wĩtĩkio, Jesũ nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩ mahinda-inĩ mothe, wĩtĩkio mahinda-inĩ mothe, wĩtĩkio mahinda-inĩ mothe, wĩtĩkio nyongerera wĩtĩkio. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ng'ang'a, na ithuĩ tũririkane ũhoro wa kwĩhanda wega, tũrũgamĩte wega biũ, na tũtige kwenyenyio nĩ maũndũ. Na ihinda rĩrĩ nĩ atũririkania tũmenye atĩ nĩ ihinda andũ mena marakara maingĩ mũno na matũkũya maingĩ nĩ ũndũ wa kwaga. Andũ nĩ magĩte mbia, ona amwe nĩ mahũtĩte, nginya ona itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ nĩ kũhũte. Na rĩu Akristiano kũrĩ communion ĩrĩa ĩheanagwo nĩ mũtungatĩri, ĩrĩa tũheanaga tũkahe andũ arĩa akũrũ, tũtikũmahe wiki ĩno tũrorete, tũkamahe wiki o ĩrĩa ĩngĩ, nĩgetha mũthenya wa kiumia we Mũkristiano ũgatũrehere kĩndũ tũngĩtwarĩra acio tũkoraga kũu mĩciĩ-inĩ. Tondũ kwĩ mĩciĩ tũthiaga na tũgakora andũ marĩa hatĩrĩrie mũno, aciari acio akũrũ, ciana ciao iracaria ikono cia gũteithia ciana ciao na atumia ao, no aya akũrũ-rĩ aingĩ nĩ mariganĩire, na nĩ tuonete ona aingĩ nĩ mahurũkĩte, na angĩ ona tũkona ona ng'aragu-rĩ menayo nene. Akristiano nĩ twaiguanĩra, mũgatũrehere cake Sunday, mũgatũrehere irio, nĩgetha kiumia kĩu kĩngĩ gĩkarũmĩrĩra tũkahota kũheana ũcirika. Rekei tũrũgame nĩgetha tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, we ũtũũraga muoyo tene na tene, twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ ũndũ we wĩ Ngai witũ. Nĩ wambanĩrĩirie hamwe na ithuĩ awa mũthingu,
na tweka maundu maingi matiganite Ngai witu. Aingi aitu ni matamburukia moko muthamaki ni undu wa wira wa nyumba yaku Ngai. Jehova Ngai we ndutinaganagiria andu aku na moko mothe matamburukio muthenya wa muthe ithe witu wa iguru urotuika wa kumumaririkana umacokerie kindu na kingi awa muthingu aria itu matanahota gwika uguo ni undu wa kwaga Ngai. Jehova Ngai maririkane no tuike wa kumarathima na nigetha hindi iria turikorwo no ndungi toyo tweka muthenya wa muthe awa muthingu. Jehova Ngai makahota gukuhe Ngai. Jehova Ngai ni tukuririkana aingi aitu makomete kuwita ndaine na matinahota guka gugucokeria ngatho awa muthingu. Twaguthaitha umaririkane ona aria me mathibitari-ini Ngai witu marongererwo mai na makongererwo thakame awa muthingu. Jehova na makaheo riera riria ri goro muno muthamaki na ithuĩ Ngai witu turahihia riria riothe tukwenda muthamaki utegututhimira. Ne twagucokeria ngatho na twagutuma kuwa kuria acio marahe oxygen. Jehova Ngai witu tuike wa kumeka wega na makiria tukaneana na ngoro ciao na kuri we muthamaki na nigetha mirigo iria mangikorwo matitikite ihinda-ini ta riri na gwicokia wa muthingu utuike wa kumaura. Tugukite giikaro giki Ngai witu aingi mari arituhire ngoro-ini ciao angi tugoka gugucokeria ngatho ni undu wa maundu maria mego twikite. Twaguthaitha uririkane o umwe witu no uririkane bururi uyu witu Ngai. Bururi uyu kundu kuingi Baba kwina ng'aragu ni turona andu agima na mamwe makaremwo ni guthie ni undu wa uria mahutite na uria magite hinya Ngai. Oi Ngai witu twaguthaitha na kou acio ni aku maririkane mahe. Thank you ni undu wa kuria Baba uthiete ukiuragia mbura. Twaguthaitha uthie na mbere ugituragiria na uturiria ya kirathimo Ngai witu na nigenda migunda itu igie na gia kuria ona mahiu maitu mone gia kuria wa muthingu ona nyamu cia githaka iria ikuite nyingi Ngai utuike wa guciika wega ona cio muthamaki mwega. Twakeneana na ndungata yaku muthamaki kuu yathie Baba maheke igongona rikigongona kiega Ngai na nigetha ucio uraritaya muthamaki mutungatiri aritae na wega waku wa iguru. Na ruithe witu wa iguru tugicoka kuma thiini wa giikaro giki tweneana guoko-ini kuu gwaku kwi hinya Baba kuu kurithagia andu aku Baba na gukamaikaria na ni thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen. Tarora ucio murigainie riu covid ndiragiria tugeithanie ta mugere wega wa mwathani murore uthio tu murore wega wa mwathani witu Jesu Kristo. Amen. Kei tuhurire Ngai witu ruhi. Tushangirie Bwana Yesu. Tushangirie Bwana Yesu. Kushangiria katutakiwe ni kuga ta kumushangiria tugererie wega biu. Tugicoka kuma giikaro giki tume tukiinaga ni uhoro mwega atia na wa gikeno. Ni uhoro mwega na wa gikeno guturanagia na Jesu ni kirathimo kiingi na thayo guturanagia hamwe nake ndore nake na ndikonaga mugwati ndore nake jikarage moko-ini make ni wega tiarogendo-ini igitwaranaga na Jesu mithenya yothe njira ni theri igitwaranaga na Jesu ndore nake na ndikona mugwati ndore nake jikarage moko-ini make ndigetigĩra na